Nikurageire na gicanjama stage ine ya Naivasha guthii Nairobi iria yoikaine mwena uyu ta stage ya Kinangobu. Wangwataniro ya ene matatu mwena uyu wa Naivasha itongoretio ni muikariri giti wakio Stephen Mugai kana wa mathanduku kurugamia mihang'o yayo na guthararia mihang'o ya ukui wa muingi ni kiria yugite ni kuhe kambuni ya 2NK irima ria gukuira gicigo-ini giki itakuruhanitie anyiti itemi a ngari cia ukui wa muingi itua-ini riri. Ithuĩ tina fitina na turenda kuwa 2NK ni investors ni andu aguka guku ona ithuĩ ni tuguthie kwao na tutimathuire na tutire na bara nao. Mundu uria twi against ni admin na tweranire nake ou atu involve ageta stakeholders and we are here na ndari hindi aratwita stage yo riu aheanite yari ya Moro group na tukiruta Moro group na tugithi nginya igoti-ini na igoti rikiruta uamuzi ati matikana coke hau andu aria ma operate guthi na Nakuru na Nyahururu naku mathi stage nene. Muikariri giti wa Naivasha PSV Owners Association Stephen Mugai augite ni magire na ngirimiti na wabici ino ati gutikongererwo kambuni ingi ya matatu gicigo-ini giki niguo manyihanyihie muhatikano wa ngari cia ukui wa muingi. Na to uguo aheanite stages nyingi muno ungirora turorete haha uguo ni ukuona nginya ngari ciira turahaciira gwika accident tukamugiria kuheana stages cia barabara na no araciheana. Mihang'o ino irathararire thutha wa mbeu njithi iria iranyitaga miena ino yeri mbaru gukanirira na macungiriro marari kuhingwo gwa cingiriro iria cierekeire stage-ini ino. Kambuni ya 2NK ikiuga matatu ciayo nicio iragiragio kuingira thiini niguo gutungatira athii. Sheria irauga ikinye stage okorwo ni rihite ikue andu yume ithie irima o mundu akuire haria arenda. Bururi uyu wina uhuru wa mundu kurutira biashara haria hothe ekwenda. Kambuni ya 2NK ni irumite kini ati no iguthie na mbere gutungatira muingi irima-ini riri wona ni ihingitie mawatho mothe uria kubatie. Haria turakuira guku thiini wa Naivasha tuhetwo marua ma ukuira ho ni county government ya Naivasha tukariha marua mothe tukarihira ngari citu by law twairwo thigari cia kanju through the local administrator turareho stage ino na turoni hatu gukuira koguo ithu twakuira hatu agirire. Aruti a wira a kambuni ya 2NK makiria makanga makinyita mbaru kuhingurwo gwa kambuni ino mwena uyu makiuga riu niho mahocetie miturire yao. Andu acio marageria guka na ni gwitigira maretigira kindu gitagwo competition. Those guys are goods. Andu acio makwenda meherio biu na ni turahoya the administration yuke na watho murumu andu acio mambe matuhingurire njira citu na wira uthie na mbere. Muthenya umwe ni matuhingiire njira ya kumira na kuingiria ngari citu cikarete na gukuja ciagite gwa kuingirira iria ingi ikuite athini ciagire gwa kumira. Ni nguria county manyitanire na OCPD matuonie njira haria tuguthiira. Ngwataniro ya Napoa riu irenda gavana wa kaunti ya Nakuru Kinyanjui kuingirira na gutuithania ndugamano ino hindi kahinda-ini orokau wabici ya gavana wa Nakuru mwena wa Naivasha kugerera abitha munene Peter Keiro yugite kiria yamukirire ni mendekithia kuma kuri Napoa makwenda gukuruhanagio matua-ini ta maya akiongerera ati gutiri undu ungiuka ngwataniro ino ikuruhanio matua-ini ma utongoria mwena uyu. Handu-ini ha Inoro TV kuma Naivasha kaunti-ini ya Nakuru ritwa riakwa ni Festus Lang.